Onjoria aya matũire mahũrĩire biacara yao rungu rwa mĩgumo ĩno, amwe kwĩyakĩra ibanda nĩguo kwĩgita riũa na kũgitĩra indo ciao iria mendagia itigathũke. Onjoria aya manerĩrwo gwakĩrwo ndũnyũ ya kĩrĩu, no thutha wa gĩthurano ũndũ ũyũ ũkariganĩra na endia aya magathiĩ na mbere kwenderia o gũkũ makĩĩtiria mathĩna mao. Kuona mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ nĩ ya mĩgumo, waya cia thitima ikĩhumbĩrwo nĩ thari cia mĩtĩ ĩno, ũguo magakorwo ũgwati-inĩ hĩndĩ ya rũhuho. Onjoria makiuga hĩndĩ ya rũhuho waya ici ihutanagia na gũcarĩka thandĩ. Thitima ĩno rũhuho rwahurutana rĩ, rũhuho rwahurutana rĩ, ĩkahutia waya igakana mwaki. Wona njarĩka igacarĩka igaitĩka mwaki hau. Rũhuho rwathira rĩ, ũhoro ũgagĩthira. Gũkũ rungu wa mĩgumo nĩ tũngĩenda gwakĩrwo thoko ya kĩrĩu, tondũ na mĩgumo ĩno ti ya ũndũire, nĩ ya kũhandwo nĩ andũ, yahandĩtwo nĩ andũ hĩndĩ ya kũhanda mĩtĩ. Ũguo no twende gwakĩrwo thoko, tondũ rĩrĩa kwaira na nĩguo kwagĩrĩirwo nĩ gũka rĩrĩa kwĩ mbura, nĩgetha wone kũrĩa tũikaraga mũtondo-inĩ. To thitima kana kwaga itawa rĩa kũmahe ũtheri ũtukũ, no nĩ atĩ ndũnyũ ĩno ndĩrĩ cioro cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ, kuona iria ciakĩtwo nĩ ciatharũkire na gũtiganĩrio. Gũkũ gĩko gĩgĩcokanĩrĩrio irũndo na kũruta mũrukĩ mũru ũrĩa ũtũmaga agũri gwĩtigĩra kũingĩra ndũnyũ-inĩ ĩno. Tondũ cioro ici nĩ cioro ikoragwo ina gĩko mũno. Kanjũ ndĩrehaga maĩ gũkũ, tũtirĩ twagĩa maĩ, twanageria kuga twĩkĩrĩrwo maĩ thoko ĩno, no maĩ matirĩ maingĩra, na maĩ makĩgerete o haha mũberethi wĩ haha. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũka kũingĩra nĩ mũrukĩ. Ona ta rĩu ũngĩingĩra hoe gĩkunga wĩyonere ũrĩa kũranunga. Andũ maroka ndamekĩrĩra irio makanjũria karĩ kĩ kĩranunga magathiĩ. Ngui nĩcio ici iratinda gũkũ ikĩrimũtha ikĩrimũtha o ikĩrĩaga igĩcokaga gũka kũu tũrĩ. Na rĩu ona mbeca iria tũrutaga rĩ, ithuĩ tũtionaga kũrĩa ithiaga, tondũ akorwo nĩ kĩoro kĩrĩa rĩ, gĩtithambagio, akorwo nĩ ndũnyũ ĩno rĩ, nĩ ũrakĩmĩona ona itangĩkwĩra, wakorwo nĩ kĩara kĩ harĩa rĩ, nĩ ũraigua ona ũtangĩrwo, githĩ ndũraigua mũnungo? Rĩu marenda gĩko gĩkĩ kĩrogotwo na kũhatwo, na ningĩ makĩrwo cioro njega na cigwo irĩ theru. Na oho kuona onao nĩ maragũthirwo nĩ ũrugarĩ wa mũrimũ wa COVID-19, makĩenda kũheo kĩgĩna gĩa kwĩyũkĩrĩria na mahote gũcokereria biacara ciao. Thoko ĩno itũ ya Kĩgumo yahanire ta tũtarĩ mũndũ tũrũmbũyagia. Tũiguaga kũndũ kũrĩa kũngĩ thoko na gũkũ mĩena ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ nĩ maraheo mbeca cia kujiinua. Thũkũma ndũrĩ endia, tũtũ tũkahoha ũgatwarĩra ng'ombe, rĩu ona ndũrĩ harĩa ũrĩ. Matũra marĩa mangĩ nĩ makĩirwo ndũnyũ cia kĩrĩu ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya kaunti na bengi ya thĩ ũrũgamĩrĩri-inĩ wa Mũthubarĩ, ũndũ ũrĩa rĩu aikari aya marenda onao kũririkanwo. Wendi wao nĩ korwo no makĩrwo thoko ya kĩrĩu ta matũra marĩa mangĩ, na mbeca iria nacio marĩhagio ta igoti nĩ thirikari ya kaunti cioneke ikĩrutithio wĩra o gũkũ kwao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndũnyũ-inĩ ya Kĩgumo, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.